Era Cumbi nĩ nduthi, hanyũkĩria kamũrigo kau nĩ nduthi, mũige hau arehwo nĩ nduthi, ndagũthũka kwa wa Kamau no nduthi. Nduthi ciakinyire bũrũri-inĩ na muoroto mwega wa kwacĩrithia ũkui na kũhũthia maũndũ, ũũ atĩ ciatuire mũtwarithia wa nduthi mũtũmwo ũkenagĩrĩra gũtũmwo, nake mũtũmani akerikia irima-inĩ rĩrĩa athiĩte na mbere na kwĩyenjera we mwene, irima rĩa ũthayo na ũgwati wa mĩrimũ ya mĩikarĩre ĩrĩa mũkũrĩire maitho. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ona gũtuĩka atwarithia aingĩ a nduthi nĩ makenagĩrĩra rĩrĩa kahũa kao keruha magĩkua thĩ kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya wĩhũge igũrũ rĩgiĩ ũkui wa nduthi. Matirauga nduthi nĩ njũru, ĩndĩ marateterithia mũkuo ũrĩa ũmenyerete gũkuo nĩ nduthi ndaramenya akĩrikia gĩterenge-inĩ kĩa ũgwati wa mĩrimũ, kuona nĩ ciathairie andũ na igĩtũma magae kũnogora mĩĩrĩ yao amu nduthi gũtirĩ ũndũ ĩtangĩmekĩra. Nduthi nĩ cianinire exercise cia mwĩrĩ. Tukiona ta ciatũhũthĩria rũgendo nĩ ũndũ wa gũtũteng'eria, no nĩ ciagirire tũthiage magũrũ, tũgĩthiaga thabarĩ ndaihu biũ. Andũ nĩ mathaire tondũ taũni nĩ ngũrikaga twĩ cukuru twathiaga kilomita 10 na primary na secondary, no mũthĩ ũyũ kilomita 1 ndũngĩthi magũrũ, nĩ tondũ andũ nĩ mathaire na nduthi wa kũhũthia maũndũ. Matuĩkĩte a gũthaya na ithuĩ nĩ mokaga na tũkamakua, atĩ mũndũ ona kilomita 1 ndangĩthiĩ magũrũ. Atwarithia marauga kũrĩo nĩ ũndũ mwega, amu o ũrĩa mabata marongerereka noguo thebo yao ĩraritũhio nĩ mang'otore. Ithuĩ andũ a nduthi mwena wa bodaboda nĩ baida kũrĩ ithuĩ, tondũ watwara mũndũ onokorwo no handũ hanini no agũkũhe mbia, ona ithuĩ tũgakorwo na ithuĩ tũgĩkenera ũndũ ũcio wa kũgũtara. Ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici ũrerwo ũraheo ndawa no kerwo wĩke exercise. Exercise icio nĩkĩ? Nĩ iria twekaga na harĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa nduthi itarĩ kuo. Tondũ rĩu ũrerwo rũcinĩ teng'era, hwaĩ-inĩ wahota gũteng'era teng'era, wĩke exercise yani, nĩgetha rĩrĩ mwĩrĩ ũkorwo wĩ mũhũthũ, mwĩrĩ ũtige kũritũha. Kũringana na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, kũrĩ na mĩrimũ karũndo ĩcũngagĩrĩrio nĩ kwaga kũnogora mĩĩrĩ na no ĩthemwo. Ũgwati-inĩ wa rĩrĩ wa mũrimũ wa ngoro, high blood pressure, cukari, ena mũrimũ wa erectile dysfunction, ona harĩa geria hagũkĩrema. Ũthayo ũcio nĩ mũru mũno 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 mũno. Na rĩu rĩ mũndũ arathaio acoka ningĩ akarĩha gym. Ũregire gũthiaga magũrũ, wacoka ũgathiĩ ũkaruta 5,000 ũthiĩ kĩmũbira-inĩ, ũtinde ũgĩthiĩ, ũrathiĩ mũbira igũrũ na nĩ ũngĩthire magũrũ. Tondũ ta rĩu ingĩtua gũtũmana matumbĩ rĩ, nĩwona itumbĩ rĩrarehwo ndĩ na rĩtiraka mwĩrĩ na ndarĩtũmana na nduthi, koguo ndarehe mũrimũ maũndũ maita merĩ matarĩ mega. Nĩ mĩrĩre ya andũ ĩratũma mĩĩrĩ yao ĩkorwo ya kũrwara, tondũ okorwo nĩ nduthi ti andũ othe magagĩthiĩ na nduthi arwaru. Jeshi ya nduthi ĩrauga ona nĩ yambatĩirie tigiti wa kũreherwo mũrigo na nduthi, kuma mataũkĩrwo atĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire agũta, na ũguo ona mũrigo wa mahu nuthu ona kana kĩbiriti ũrĩhagio thogora ũmwe na mũthii wa ũritũ wa kilo 90. Rĩrĩa ithuĩ twaigua mũndũ nĩ aragũtara, tũtirĩ na bata atĩ na hau hangĩ rũciũ rwake kana kĩ, ithuĩ twĩna bata noguo tũramũkuaga tũhe mbia. Tũmeraga tiga gũthiĩ magũrũ ta mahiũ ikarĩra nduthi ĩke atĩa, nao maikarĩra maikaragĩra na magatũikia kanyamũ, gũtirĩ customer makombaga, ya customer nĩ matũrĩhaga. Rĩu nĩ availability icio nyingĩ mũno, nduthi nora na mũndũ akwĩra nĩ ngũkũrĩia tũbeca tũnini agagũtwara kuma nginya harĩa. Njiga mũromo-inĩ rĩ nĩ ndembeaga compound nĩ nene nganogoka, nĩ nene compound yakwa, na nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrĩte ngathiũrũrũka maita rũcinĩ rĩmwe nyũmba yakwa. Ũira ũyũ wĩkĩrĩtwo nĩ jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩtungatagĩra athii matũũra-inĩ, kuona ũrĩa matukũ maregariũra noguo maũndũ maracenjia, mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ nĩ ngũrani. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩiria Ngoro, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.